Gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo nĩ kĩmwe wa iria ciarĩ mũhari-inĩ wa mbere kũgunĩka na ũteithio wa igĩna cia kũhũra njeki atumia, andũ ethĩ hamwe na arĩa marĩ na mawathe nĩcio Uwezo Fund. No igĩna icio itikoretwo ikimakinyĩra na njĩra ĩgwete. Mũmbunge wa gũkũ akiuga kũrĩ kĩgĩna kĩa mirioni 15 kĩa gũkorwo kiungumanĩtio. Kũrĩa kũngĩ gũkĩheanwo mbia cia Uwezo Fund, Gatũndũ no tũtiraheo Uwezo Fund. Gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ? Twahetwo o mirioni 17 ta constituency iria ingĩ kĩambĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa ciaheanirwo, na mbeca iria icoketio nĩ mirioni 2 tu. Mbeca icio ingĩ ituĩkaga hihi ciĩna ngurubu, na nĩ ngoretwo ngĩaria ũhoro ũcio, ndikwenda gũtindĩrĩra mũno atĩ wĩna kĩriga. And currently nĩ tũrandĩka marũa, nĩ marũa mau tũrarutĩra wĩra ma gũtũma kwĩ DPP, tondũ seriously tũtingiuga mirioni 15 cia mũingĩ nĩ ciũrĩte. Ona kũrĩ ũguo, Wanjikũ wa Kibee nĩ arathingata ikundi iria cigunĩkĩte na igĩna icio metĩkĩre gũcokia maciaro ta ũrĩa metĩkĩranĩirie ngirimiti-inĩ, kuona mbeca icio iheanagwo kũringana na ũrĩa iracokio gwĩ thirikari. Harĩ ciringi mirioni 17 iria ciaheanĩtwo, mirioni 2 tu nocio icoketio. Mbeca cia Uwezo Fund nĩ njega mũno tondũ ciĩ grace period nene mũno, 6 months. Mũndũ nĩ egũkorwo ahũra biacara akona profit na akarĩha mbeca icio. Ũguo no tũraringĩrĩria, nĩ tũraruta wĩra na wabici ya Nairobi ya Uwezo Fund tũkinyĩre mbeca ici. Na nĩ ngũria ngurubu iria genuine magĩkorwo maheirwo mbia ici, please ĩtĩkĩrai mũrĩhe, ona kaba mũrĩhe mwarĩha nĩgetha, tondũ rĩu ta rĩu twĩna mirioni 3 tũtingĩheana nginya rĩrĩa tũrĩrĩha 50%. Kaba marĩhe macoke motie mbeca icio rĩngĩ tũmahe, na nĩ tũkũmahe. Wanjikũ araragia hĩndĩ ya ũheani wa kandi cia motungata ma thibitarĩ NHIF, kandi ya NSSF na cia kũhũra njeki arutwo nĩcio HELB. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.